Kanitha mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Nitukuona ithoma ritu ria mbere kuma ibuku-ini ria Thama 14 nyamba cia kuona na ihenya ni namba 80 na we wina kirikaniro gia githungu ni ibuku ritagwo Exodus. Tukwanjiriria mstari wa 5 tuthie na mbere. Rekei tuthome. Nake mũthamaki ũcio wa Misiri akĩrwo atĩ andũ acio nĩ morĩte, nayo ngoro ya Firaũni ona cia ndungata ciake ikĩricũkwo cieciria ũhoro wa andũ acio, makiuga atĩrĩ, rĩu-rĩ, ũndũ ũyũ tweka nĩ ũrĩkũ? Twareka andũ a Isiraeli mathiĩ matige gũtũtungatĩra? Nake agĩthondekithia ngari yake, akĩmĩharĩrĩria, agĩtwarana na andũ ake. Agĩgĩthiĩ na ngari 600 thure, ona ngari ciothe cia Misiri, nacio ngari icio ciothe ciarĩ na akaburo acio. Nake Jehova akĩumia ngoro ya Firaũni mũthamaki wa Misiri, agĩkĩrũmĩrĩra ciana cia Isiraeli na ihenya, nĩgũkorwo andũ a Isiraeli mathire matarĩ na guoya ona hanini. Nao andũ a Misiri makĩmarũmĩrĩra na ihenya, makĩmatengeria na mbarathi ona ngari ciothe cia Firaũni,
wa Pi-Hahirothu mang'etheire Barizefoni. Na rĩrĩ, Firaũni akuhĩrĩria-rĩ, ciana cia Isiraeli igĩtira maitho ikĩona andũ a Misiri maciumĩte thutha. Igĩgĩtigĩra mũno, nacio ciana icio cia Isiraeli igĩkaĩra Jehova. Ningĩ ikĩĩra Musa atĩrĩ, githĩ kũu Misiri gũtirĩ mbĩrĩra? Githĩ kũu Misiri nĩ mbĩrĩra gũtarĩ? Atĩ nĩkĩo watũrutire kuo tũũke tũkuĩre gũkũ werũ-inĩ? Rĩu-rĩ, wagĩtwĩkire ũũ nĩkĩ ũgĩtũruta Misiri? Githĩ ũhoro ũyũ ti ũrĩa twakwĩraga twĩ Misiri, tũgĩkwĩra atĩrĩ, tigana na ithuĩ, reka tũtungatĩre andũ a Misiri. Nĩ ũndũ nĩ kaba tũtungatĩre andũ a Misiri gũkĩra gũkuĩra werũ-inĩ. Nake Musa akĩĩra andũ atĩrĩ, menyai mwĩtigĩre, no rũgamai mwĩhande oro ũguo, muone ũrĩa Jehova ahonokanagia, na muone maũndũ marĩa egwĩka nĩ ũndũ wanyu ũmũthĩ. Nĩgũkorwo andũ aya Misiri mũrona ũmũthĩ, mũtigacoka kũmona rĩngĩ ona rĩ tene na tene. Jehova nĩwe ũkũmũhũranĩra, inyuĩ ona gũkĩra inyuĩ no gũkira mũgũkira pi. Nake Jehova akĩĩra Musa atĩrĩ, ũrakĩngaĩrie na mbere, nawe-rĩ, oya rũthanju rwaku na igũrũ, onakuo guoko gwaku ũgũtambũrũkie ũikare igũrũ rĩa iria. Ũrĩgayanie nacio ciana cia Isiraeli ituĩkanĩrie rĩu iria-inĩ rĩu gatagatĩ ikinyĩte thĩ nyũmũ. Niĩ na niĩ nĩngũmia ngoro cia andũ a Misiri nĩguo matonye iria-inĩ macirũmĩrĩre. Na nĩngwĩkĩra na gĩtĩo nĩ ũndũ wa Firaũni na mbũtũ yake yothe ya ita na ngari ciake, ona andũ ake arĩa mathiaga mahaicĩte mbarathi. Na andũ acio a Misiri nĩmekũmenya atĩ nĩ niĩ Jehova rĩrĩa ndĩrĩkorwo ngĩte na gĩtĩo nĩ ũndũ wa Firaũni na ngari ciake, ona andũ arĩa mathiaga mahaicĩte mbarathi. Nake mũraika wa Ngai ũrĩa watongoragia mbũtũ ya andũ a Isiraeli akĩehera hau mbere yao agĩcoka na thutha wao. Onakĩo gĩtugĩ kĩa itu kĩrĩa kĩamatongoragia gĩgĩthenga mbere yao gĩgĩkĩrũgama na thutha wao, gĩgĩthiĩ gĩgĩikara gatagatĩ-inĩ ka handũ harĩa mbũtũ ya Amisiri yaikaire, ona handũ harĩa mbũtũ ya andũ Isiraeli yaikaire. Itu rĩkĩgĩa ho ona nduma. No rĩrĩ, itu rĩu nĩrĩarehagĩre ũtheri ũtukũ, nao andũ acio matigana gũkuhanĩrĩria ũtukũ wothe. Nake Musa agĩtambũrũkia guoko